Gikuo kia Jeff Mwathi nĩ gĩkuo gĩtigĩte Akenya mena ciũria nyingĩ makĩgeria kwetha anja ya kĩrĩa kĩahanĩkire mwanake ũyũ mũnini mũno wa mĩaka 23 na ona nyingĩ makageria ku join the dots kũmenya nĩkĩĩ gĩakorirwo gĩkĩhanĩka kũrĩa mwena wa Redwood arĩ kuo mũciĩ kũrĩa Dj Fatxo aikaraga. Ũthuthuria nĩ ũkoretwo ũgĩkwo nĩ DCI, maafisa a borithi, ona nyingĩ ũgakora CS wa Interior nĩ akoretwo akĩaria Kithure Kindiki, na ona andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo makĩingĩrĩra ndeto ĩno kwa njĩra nene mũno. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ, at 5:40 kwĩna anake erĩ kũrerwo nĩ maikũrũkire kũrĩa basement na magĩkorwo spy makĩrora kĩoro anga makĩrora thĩ gũtiramenyeka nĩkĩ maroraga. Na rĩrĩa macokire gũcoka nyũmba thutha wa ndagĩka 7 nĩguo Jeff akorirwo agĩikio thĩ. Ũndũ ũrĩa wa magegania kana ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ ndeto nĩ ciumbũkĩte na anake aya erĩ nĩ marĩkĩtie kũmenyeka. Ũcio ũretwo cousin ya Dj Fatxo oĩkaine ta Chris Wang'ombe na aumĩte kũrĩa mwena wa Mairũ 4 mwena wa Ndaragwa. Menjete ũndũ the same na Dj Fatxo, makadai njuĩrĩ ciao the same, and the funniest thing nĩ atĩ nginya nĩ mahuanaine. Ũndũ ũngĩ, the similarity is that ona Chris nĩ ahũraga ngita na akaina nyĩmbo cia mũgithi na aumanaga thutha na Dj Fatxo o harĩa arathiĩ gũ-perform kana rĩrĩa ena gig. Ũcio nake ũrerwo nĩ driver wa Dj Fatxo oĩkaine ta Jeff Maina. Ndeto nyingĩ ciake citiũĩkaine, no we hope with time andũ nĩ magũkorwo makĩmũmenya na makĩrekereria ndũmĩrĩri cimwĩgiĩ. We hope that justice will prevail na atĩ Jeff nĩ ekuona kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire hangĩkorwo aya nĩo marakuruhanio na gĩkuo kĩa mwanake ũyũ. Thank you guys for watching. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũnyitanĩra na niĩ, ndũkariganĩrwo nĩ kũ-hit the subscribe button. Angĩkorwo nĩ gũcokereria ũracokereria rita rĩngĩ, Ngai akũrathime mũno, ona nyingĩ nĩ gũkorwo ũkĩni support thĩinĩ wa channel ĩno yakwa. Tuonane thĩinĩ wa video ĩyo ĩngĩ. Bye bye.